Thengi muno ni ndo agetikira gutwara na ithuĩ ndona andũ aingĩ mũno maranjĩra nĩ makenera mũinĩre ũcio kana ũrĩa twa entertainwo ta mũndũ gwĩtwo Ken wa Mũthithi nĩ ndamuona mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo atia Njoroge Mtetezi na mũndũ ũngĩ hau ha kanitha nĩ kanja mũno ũyũ nĩ Nyambura wa kũrĩa kũrĩa kundu gwitagwo Juja Road na mundu gwitwo Mwalimu Jagon wikuria kagira kadara gaithika muno Mwalimu Jagon asante sana ni kumenya wi mitambo-ini mundu ngira njira etagwo Kim kuma Limuru stage araiga nebio ona Babashiro kuria Lazinos noko ni kimende Lazinos ni wira thengi muno mundu gwitwo Babashiro na ungeithanirie kuu kirafu kiu gya Githunguri gitagwo Lazinos acia giothe mwandikite ndumiriri gitagwo thoma ciothe ni undu wa mathareke tuingire ndereti ya muthenya wa muthire ndakura turariria uhoro wa insurance kwina watho mweru rahitukirio wa insurance uri ureheria ma broker na agents makiria uhoro-ini wigie mirihire ati tene urathia wacaria agent kana ugacaria broker ukamunengera bia agathia kurihira insurance ya kurehera cover nigo tire kindu ta kikuringana watho rere kirirwo thairi ni president kimya kirathirire no ni icio ndingeithiria ndina mutaramu wa maundu megie insurance na ko ni kuria kundu gwitwo tetu ni kuria Nyeri county no ndo mite nginya ya Rware etagwo Ndegea ndio kuga kipa Manchester hana atia Ndegea niwe ndira makite wanjira etagwo Ndegea ngari gwatirika kwa nyori Spain nitondo hekipa wa timu ya Manchester United etagwo Ndegea na makire muno njiguite kuri mundu wetagwo Ndegea ngirigwo atire no etirwo Ndegea tene ni kando ucio ti mukuru koguo no korwo ni wewe etitwo mbere na tho isiko hana atia ti kuru muno kwanyu ni Nyeri ha gwitu ni Nyeri kuria Tetu hakuhe na thukuru etagwo Tetu Girls o hau eturiganitie nayo hau ona Tetu na gwe South Tetu kwita na kwe South Tetu ni tondu South Tetu ni njui hari exactly rĩu gwitu ngucia gwitagwo North Tetu no ndo mataitaga matimitaga North Tetu no maitaga Tetu wa tene ndarigagwo Tetu nĩ ĩrĩkũ na South Tetu nĩ ĩrĩkũ njiguaga mũkĩaria ga andũ a Nyeri ni no ndenge muthikiriria Tetu ha rĩu wetagwo we mutaramu wa maundu ma insurance niki wikaga rĩu ni ngoragwo ndi insurance agent we be agent ni the agent wa insurance haya ni ugikaga muno ona ni wekaga muno kwanjiria kiuko kia agent aturetaga ugataka utiganu wa agent na broker na company ya insurance rĩu insurance tukona aria twitaga intermediaries intermediaries ni ara mare gatagata-ini ka we client na company company ya insurance company ya insurance no turi ha gatagati tugetwo tuka classify o maita meri amwe magetwo agent ange magetwo broker na ni hari gitumi ya mundu gwitwo agent kana broker he wira broker angiruta agent atangiruta kana the other way round ni ta riu guo broker ni etikiritio kuriha claims to claim tunini claims ni hindi ndagia na mutino ngenda kurihwo ni insurance ria wagia na mutino enda kurihwo na insurance to claim tunini ni endikiritio kuriha na acokerio bia nike ni company ya insurance okay no nyita no ithuĩ ta agent tutiva role yo tutihetwo ya kuriha any kind of claim kurike na ngiokaga ngakatiriri anga we agent na andu ngiriguo mekaga ri acaragia agent agathia kamunengera bia ni rucio kandehera kava ya gwikira ngari ni kana ya kiria ngwendaga riu ithuĩ twitagwo riri na githungu facilitators guteithia we mwenyewe gukinya kwa company ya insurance na company nacio umenyage atiriri itiendaga muno kudiru na andu directly tondu uria ma structure to ni uhuthu kudiru na agent umwe uri na andu ta ngiri imwe ukira andu acio ngiri imwe magithie gwika atia kudiru na company individually ona company tumihuthagiria wira tumihuthagiria wira na ningi ukite kuri gwitu kuri maundu maingi muno tukwiraga na tukwa advice to oka wariha on to kuria ngari ino tondu ni uranda ku insure for example nenda ku insure comprehensive rege ne ngari nguru ndwe ngari nguru ndeheagwo cover ya comprehensive eheagwo third party na ni watho kuma miaka 15 kuma miaka 15 company icio cituaga kuri company ohota guthi kuri company by the way ekwe comprehensive no endui wanyita riu kuri company ingi uguthie wero akore miaka 10 tutigikwe comprehensive wako nenda cover na ithuĩ na niki maundu mayo menyaga hindi ya wagia na mutino ugithi kurihwo riu hau niho ndukagira tondu ungiaguthira broker kana agent maundu ma ndungimenya
no anyita riu woka kuri ithuĩ rĩ nĩ tuge wĩra witũ nĩ gũteithia mũingĩ kũ-insure indo ciao kana ngari kana property yaku kana kĩmwĩrĩ health wise wĩra witũ nĩ gũkũ-advise tondũ maũndũ maya insurance andũ aingĩ nĩ mahũthagia insurance mũno na insurance nĩ very very technical nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩrabatara ti kaũndũ o ũguo kaũndũ raithi nĩ kĩndũ wenda ũtaũrĩrwo wega ũnyite ĩni no ũmenya na harĩ kĩũria woria ũmenyaga ũguo wathiĩ rĩrĩa wagĩa na nĩ wenda kũrĩhwo accident nĩ ũrenda kũrĩhwo nĩ ũmenyaga kana woire kabere ũbataire kuoya kana woire kabere ĩtekwo atĩa ĩtakuoywo no anyita rĩu ithuĩ rĩ ũcio nĩguo ũkoragwo rĩ kĩ wĩra witũ wa broker kana agent na rĩu rĩ inyuĩ mũrĩhagwo nũ rĩu ithuĩ rĩ tũrĩhagwo on commission ona ndoka ndakũhe wĩra wanengera mbia ũgatwara ngatwara nake kambuni rĩ akandĩha ĩtiguo waikio kanyamũ ndakĩruta wĩra mwega mũno kwanja tondũ nĩ wandeithia gũtinda ngĩthiĩ gũcaria kũrĩa kambuni na ĩrĩ na rĩu rĩ reke rĩu tũkĩrĩ ciũria tondũ ciũria nĩ cianjĩtie gũka watho president nĩ aracikĩrire watho rĩu nĩ watho rĩu tũtingĩkararia watho hĩndĩ ĩrarĩ amendment bill ya 2018 rĩ hĩndĩ ĩrarĩ nĩ mũngĩrakararirie rĩu watho ũraiga atĩ we agent na we broker gũtirĩ mbia mũrĩhutanagia nacio rĩu niĩ ndĩta Njoroge wa Gĩthĩnji ngĩenda kũrĩhĩra ngari yakwa insurance ndĩthiaga gwa kambuni ĩrĩa ĩcuĩte inyuĩ mũgũtigwo mũtarĩ wĩra mũthiĩ kũ nĩguo marauga rĩu no anyita na tũkamaka mũno tũkũria atĩrĩrĩ mũgathe witũ ti president rĩ nĩ ũramũhe ndeto ici nũramũtara tondũ ona ithuĩ nyamũ ĩno ya proposal rĩ bill ĩno ya proposal last year hĩndĩ ya budget rĩ nĩ tuonia harĩ kĩndũ kĩũru na tũgĩthiĩ parliament tũgĩcemania na parliamentarians twacemania tũkĩmera atĩrĩrĩ bill ũrĩa tuona rĩ nĩ gũtũikia nja andũ aingĩ na ũmenye niĩ hau ndĩrĩ ngoragwo ndĩ mũnene wa insurance agents Kenya agent makĩria ma 10,000 wanyita agent 10,000 na ũmenye agents oguo marĩ aingĩ no mekaga wĩra ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa insurance wanyita rĩu tũroria atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo tũtikũhutia mbia rĩ na ithuĩ njoyaga mbia ngatwara gwa kambuni rĩ mahĩtia makwa mokĩra ndatwara ngarĩhwo mbia cia mũrĩ andũ 10,000 twa andũ 10,000 brokers nĩ igana na broker 200 okay wanyita kwanja broker acio nĩ ũmonete thĩna biũ ithuĩ tũkĩmenyerete wanengera mbia ngatũma immediately no broker wathoro ũrarĩho rĩ nĩ maraigaga mbia nginya mweri nĩgetha kũngĩoneka kaũndũ kana ihenya karĩha agacoka makadiraga na kambuni nĩ rĩu ndwamenya rĩu wanyita rĩu rĩ nĩkĩ tũreka bũrũri ũyũ nĩ kũraga tũroraga agent na broker kana watho ũyũ rĩ ũrateithia na nĩ mũgũ petition kana mũgerie gũcokia cira riko kana mũhande cira igoti-inĩ rĩu rĩ no tũhandire cira igoti-inĩ tondũ rĩu ona president arega maoni rĩu twathiĩ bunge rĩ bunge nĩ onia maoni maitũ na ĩkĩnengera president maoni ma bunge president warĩ akiuga maoni macio ndaramona agĩcokia agĩkĩra recommendation ciake agĩcokia parliament parliament yathiĩ rĩ no kũhĩtũka ĩrahĩtũkire tondũ the requirement ĩrĩa ĩkorwo parliament nĩgetha ĩhĩtũke rĩ ndĩakorirwo ho ya 2/3 no mwaka ũkorwo na 2/3 majority in parliament to overturn the president's decision ĩtiguo rĩu as we speak rĩ Friday last week rĩ nĩ rwasainirwo into law rĩu nĩ watho rĩu ũrĩ kuga atĩrĩrĩ wandue kana nĩ ngũkĩruta ya insurance rĩngĩ tondũ rĩu rĩ nĩ gũgũthiĩ atĩ rĩu Njoroge ndĩkwaragĩria Tareke tukere taruhe mundu ajira ni njitagwo Franco Wakeno ndi mutwarithia wa boda boda riu ni ndiraga nduthi yakwa ngathi kumicaria insurance gwa kambuni riu ri na ni ndina nduthi makiria ngiri 100 imagine riu hau neho tukinyite riu
thaisha uno tukinyite nĩ wega mũno reke ngũthi na mbere gũkũria ciũria ta mũrie kana nĩ brother ya ũrĩa warĩ principal wa Dedan Kimathi High School ĩrĩa ĩtagwo Kimathi Secondary School nĩ mũndũ wanjũria ndĩramenya andũ no marĩthoria no gũtigũthorio na ũru nĩ gũthorio nũ ũcio ũcio nĩ mũthee wakwa nĩ baba wanyu no andũ nĩ moĩ andũ matingĩrigwo mũno haya nilinunua policy ya third party ya gari yangu ilipata accident last year nikalipa 20k hadi sasa tell me what to do nĩ ndambirie mwea nĩkĩ kĩratũma ngari rege kũrĩhwo rĩu rĩ na nĩ kwaje nĩ ya third party third party rĩ nĩ koragwo very very tricky kana nĩ kona maũndũ mayo maritũ ma mwanya tondũ umenye wa insure ngari third party rĩ kĩrĩa wa insure nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩringa kana ngari ĩngĩringa ĩngĩ kana ĩke mũndũ ũrĩa wa gatatũ kuma harĩ third party nĩ kuga atĩrĩrĩ first party nĩ kĩ nĩ dereva nĩ ngari first party nĩ company second party nĩ insured rĩu rĩu third party ndio ũrĩ na gũkũ rĩu ngari ĩngĩkũringa rĩ wona ũkũrĩhwo no ngari yenyewe ndĩkũrĩhwo atĩ ndĩna ngari yakwa ĩ third party nĩ ndeka accident nĩ ngũtwarithagia ndagũtha mũndũ wagũtha mũndũ rĩu rĩ third party kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ kũrĩha mũndũ ũcio wagũtha no ngari yaku rĩ ũcio waku ũgũra insurance third party rĩ kambuni ya insurance ndĩkũrĩha ngari yaku nĩ ngũthi gwĩthondekithĩria ngari ũthiĩ ũgethondekithĩrie ngari ĩ ngari cingĩringana igĩrĩ na nĩ ĩmwe nĩ third party ĩrĩa ĩngĩ nĩ comprehensive mũndũ wa comprehensive rĩ nĩ agũthondekerwo ngari nĩ kambuni no mũndũ wa third party rĩ athiĩ agethondekere ngari no angĩkorwo no uma na mahĩtia angĩkorwo wa third party tu uma na mahĩtia no wa comprehensive angĩkorwo no uma na mahĩtia hau angĩkorwo mũndũ wa third party no ndauma na mahĩtia hau nĩho rĩu hokagĩra ndeto mũndũ wa third party ndauma na mahĩtia rĩu rĩ aũringwo nĩ mũndũ wa comprehensive rĩ mũndũ wa comprehensive akoya ngari yake athiĩ agathondekerwo ĩna kwa third party abatire gwĩka atĩa onake nĩ abatire gũthondekerwo nĩ kambuni yao ĩno ya comprehensive yo wa comprehensive tondũ tu uma na mahĩtia anyita ta rĩngĩ gũtha ngari na thutha rĩ of course nĩ ndĩ na mahĩtia na tuge ngari yakwa ĩna third party na ndagũthana na ĩrĩa ĩ mbere nĩ ya comprehensive third party yakwa kũrĩha third party yakwa kũrĩha comprehensive no niĩ angĩkorwo ndagũthirwo itawa ndĩrĩhĩre ndagũthiaga haya kĩũria kĩngĩ ndona andũ maroria nĩ ũhoro wa kũrĩhwo kwa accident ngari hĩndĩ yathiĩ yagwa matatũ mathi magwa rĩ andũ ũcio mũndũ akĩrĩmaga atĩa na andũ ũmenye tarĩu ndarĩ registered na ndarĩ na registered ndarĩ na broker oĩ na ndarĩ na agent oĩ nĩ tondũ nĩ mũthiũ kwa ta matatũ yagĩa accident ĩyo kũrĩhwo gũthiaga atĩa rĩu rĩ hau rĩ nĩ hoka andũ metagwo ambulance chasers kuri ambulance chasers rĩ acio nĩ mawakiri kuri mawakiri wĩra wao nĩ ngari ĩkĩgwa ũguo mathiaga gwethana na andũ arĩkũ acio rĩu metagwo ambulance chasers mawakiri rĩ no magũteithie mũno wongĩgwa na ngari gwĩka atĩa gũclaim etiguo kana ũgĩcaria agent aikuonie ũrĩa the process ya gwĩka atĩa ya gũclaim tondũ ngari tondũ ngari nĩ insured na nĩkĩo onaga atĩrĩrĩ tarĩu thirikari kuga compulsory third party insurance rĩ nĩ koragwo ĩteithĩtie andũ mũno etiguo tondũ imagine ũngĩkorwo ndũrĩ na insurance ũmenya nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtino wothe ngari ĩyo ĩngĩthondeka we nĩwe ũgwĩka atĩa we nĩwe ũkorwo ũũnĩte up kana nĩwe ũkorwo woete mũtino ũcio moko-inĩ maku na kũrĩha mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio etiguo no wero ũnjue third party rĩ at least mũrigo ũcio rĩ no wauma gwaku wathiĩ kũrĩ insurance rĩu thĩna mũingĩ ũgokĩra rĩrĩ nĩkĩ kambuni itiendaga kũrĩha claim tondũ one of the reasons gĩtũmi kĩmwe kĩa mbere kĩa mũgathe witũ president kũhĩtũkia watho ũyũ rĩ nĩ kuga kambuni cia insurance itirarĩha claim na ciarega kũrĩha claim tondũ ithuĩ tũtiratwara mbia tũtiranengera kambuni mbeca premium tegora gĩtuĩka kwĩna 40 billion mũtaraneanĩte rĩu rĩ 40 billion ĩgo ndoria atĩrĩrĩ ũmenya atĩrĩrĩ harĩ watho mbere ya watho ũyũ ũthondekwo rĩ nĩ kũrĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mbia cia kambuni ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩlicense kũruta wĩra na mbia icio cibuatwo ũcokie etiguo 40 billion rĩ Njoroge rĩ ti ciringi igĩrĩ
Andũ aingĩ aitũ ndikandu kona bilioni nginya rĩa twakua. Etiguo. Bilioni cigakinya 40 rĩ. Nĩ andũ arĩkũ acio makiumĩrĩtĩte mbia icio ciothe na no marutaga wĩra. Tũkona atĩrĩrĩ hena gathĩna handũ. Tondũ kambuni ya insurance angĩkorwo nĩ yũĩtwo 40 bilioni rĩ, ĩrarega kũgera icio mbia nĩkĩ? Etiguo. Mũnene wa watho wa insurance Kenya rĩ, metagwo Insurance Regulatory Authority. O enyewe rĩ, nĩ mabataire kũmenya ndegea nĩ harĩ mbia tatwarĩte gwa kambuni. Hĩndĩ ya license ya kinya thutha wa mwaka. Ũhoro ũcio wa agent kũhe mũndũ karatathi na tarĩhĩire. Tarĩu gaka ngari yaku ĩna sticker, no mũthenya rĩrĩa kagĩa accident. Koguo ndũkwona thirikari ta heo ndĩrageria ona inyuĩ kũmũhe discipline. No ndĩrageria na nĩguo na ira harĩ conversation ndĩrarĩ nayo ira. Na mũnene wa insurance aranjũragia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrega gũtwara mbia nĩkĩ? Nĩga gũtirĩ mũndũ tatwaraga mbia no akamĩkora. Tondũ ũmenyo nakuo kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno. Insurance nĩ ũkora mũingĩ mũno. Mũingĩ na andũ aingĩ actually magenda kuruta ũkora rĩ majoinaga insurance. Tanjira kwanja kĩrĩa kĩratura andũ aingĩ hato ndĩrona message cia andũ na andũ aya menye nĩ manyandĩkagĩra message ni matihenagia. Niĩ kĩrĩa kĩnagia kĩa mwĩroreri ndahenagia. Nĩ atĩ insurance nyingĩ ũrĩa ireka rĩ, andũ arĩa magĩa accident marĩkara mũno magĩkarĩhwo magatura mũno matarĩ marĩhwo. Mbeca ciao nĩ ciaimire kana ona claim nĩ yahĩtũkire no matarĩ marĩhwo. Accident yagĩrĩire kũrĩhwo na thikũ cigana? Accident rĩ ĩbatiĩ kũrĩhwo within 30 days. 30 days. 30. Yeye ko dereva no ena mahĩtia. Andũ no mekũrĩhwo ngari yagwa. Dereva ena mahĩtia kana etana mahĩtia. Mũndũ ũrĩa wagũthũka kana waumia kana wakua. Ũcio batiĩ kũrĩhwo hatekwarĩrĩria. Na kambuni angĩkorwo itirarĩha rĩ, harĩ mũndũ wĩtagwo regulator ũcio ndakwĩra Insurance Regulatory Authority. Regulator no batiĩ gũka mũndũ agathiĩ agatwara maramiko make kũrĩ regulator. Akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna thĩna haha. Ngari yakwa rĩ kana nĩ ndaringirwo nĩ ngari ndĩrarĩhwo. Koguo ndingĩrĩhwo atĩa na ihenya. Tondũ menye bado kwĩ kambuni cia insurance cina ũkora. O hau gatagatĩ-inĩ ũmenyage ũguo. Ũrĩa nyingĩ mũno cina ũkora, kũrĩa itarenda kũrĩha. Ona bengi ndona nginya bengi kũrĩ bengi nginya ciragwa. Kũrĩa itarenda kũrĩha wakira kiro kanini ũkaigua nĩ ciagwa. Andũ kambuni cia insurance cigwĩte hakuhĩ rĩu 7 kana 10 ndingĩũtarĩra. Etiguo cigwa nĩ ũndũ wa kĩna kwĩna regulator. Koguo nona hena gathĩna handũ. Niĩ no rĩa ndona rĩ mũndũ gwĩtwo Ndegea rĩ ũhoro tũtingĩũrĩkia na mũthenya ũmwe. Nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ makĩria ũhoro wa kũrĩha tondũ ndaigua Michael Njenga akĩaria. Michael Njenga okaga Kĩmũrĩ. Nĩ ndĩraigua akĩnjĩra uma kama ũndũ kĩũria kĩmwe tondũ Michael nĩ akinya. Reke ndigakũria ũmũthĩ. Reke bwana Ndegea agoka ithaa igima nĩgetha tũhote gũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũmũria ciũria icio ciothe andũ marenda. Tarĩu he gĩcokio gĩkĩ kĩmwe tu. Ngoretwo ngĩrĩha comprehensive ya 100 rĩa 20 kũgerera agent. No ndathi gwĩ kambuni rĩ manjĩrire atĩ ona moyaga 8 matikao makĩenda 120. Ito cia ngĩka atĩa? Rĩu rĩ nĩ abatire gũthitanga mũndũ ta ũcio kũrĩ regulator Insurance Regulatory Authority. Ũcio no ũngĩhota gwĩtia the difference. Tondũ difference yo you see tũrauga atĩrĩrĩ carbon industry ndĩagaga andũ metagwo rogue ndĩagaga andũ ũru na gũtirĩ industry yaga andũ ũru. Andũ maraiya andũ nginya ũka-insure comprehensive wathiĩ wakora na third party. Kiuria kia mũico Pieton Ndaigatũ na Ndaigatũ gĩkĩ rĩ he mũndũ anjĩra atĩrĩ nĩ kweherio mũreherio thoko-inĩ kana no kũhutia mbia tu mũreherio. By implication nĩ kuga atĩrĩrĩ at the end of the day rĩ aĩkorwo tũtirahutia mbia rĩ aĩkorwo ndiroya thaa icio ũngĩnyandĩkĩra ceki rĩ ndĩbatiĩ nginya kũmĩhutia. Bataire gũkĩra mũndũ wĩtwo Njoroge twara mbia ciaku gwa kambuni. Etiguo maũndũ ũngĩĩkĩra maũndũ you see maũndũ ta macio nĩ mũtũrauga atĩrĩrĩ nĩ mega harĩ insurance. Thank you. Ndanyita mathaa maitũ matĩtĩkĩria gũkĩria hau mũndũ gwĩtwo Ndegea wacoka ũgeithanie kũrĩa Rware na nĩngwĩkĩra ngĩgwĩtaga maũndũ ma insurance no nginya thomithia andũ nginya mamenye wega na marikĩre na mũndũ akĩmenya atĩ atanathiĩ kwĩ agent nĩkĩ arenda na nĩkĩ insurance yake kamũrĩha na ĩtakariha. Asante sana. Ũcio tumana kĩmũthenya wa ũmũthĩ etagwo Washington Ndegea. Washington Ndegea nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa insurance na tũkoragĩria ũhoro wa watho mwerũ ũcio ũrahĩtũkirio nĩ president wa kuga atĩ marĩhi ma insurance matirĩgeragĩra broker kana agent. We ngoro nĩ nduthi ya kwenda kũinsure unapeleka direct kwa kampuni. Tucemanie rũciũ Ngai enda. Thengiũ mũno tidia wega titagwo kumagwo ndathiĩ massage.